Wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, mũthenya ũrĩa andũ makoragwo metereire na njĩra ya mwanya. Ĩ nĩ tondũ rĩu nĩ gũkĩingĩra weekend, andũ aingĩ rũciũ matirokaga wĩra, na arĩa magĩthiaga matiũkagĩra tene, maũndũ nĩ mahũthaga weekend, ti ta rĩrĩa mũthenya wa Jumatatũ kana harĩ wiki. Nĩ tũkoragwo tũkĩmenya ĩ weekend ĩkĩingĩra andũ nĩ makoragwo ĩ mena mĩbango mĩingĩ mũno makĩria. We ũbangĩte atĩa weekend ĩno na nĩ ya kũinĩkĩrĩria mweri ũyũ wa gatano? Ngakĩhoka nĩ wĩbangĩte o wega, na no nyende ũnjarĩrie, ũnjĩre maũndũ macio mothe. Wa mbere ũnjĩre watindia atĩa kuma tũrĩgane, ũkoretwo atĩa, na hihi wĩbangĩte atĩa ũhoro wa weekend, nũ ũngĩenda kũgeithia, ũngĩkorwo na woni kana ndũmĩrĩri, nĩ tũkũhete kanya na nĩgetha maũndũ macio mothe ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia, na nĩ kũgerera ona ũngĩrora gĩcicio kĩu gĩaku nĩ ũkuona namba ya WhatsApp, ũngĩandĩka nĩ tũkuona ndũmĩrĩri kana kĩũria kana ngeithi. Na nyingĩ ũngĩkĩrũga mwena wa Facebook nĩ gũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, wandĩka Kameme TV Kenya. Na nyingĩ mwena wa kũrĩa kwa YouTube onakuo no ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe, wandĩka Kameme TV. Mĩena yakwa yothe nĩ mĩhingũku, ũngĩnjaria nĩ ũkũnyona, nĩ kuga mwena wa Instagram, mwena wa X, wa Facebook ona wa TikTok, andĩka Wangarĩ wa Njenga, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, nĩ tũgũgĩkorwo twĩna mũgeni, na nĩ mũgeni wa mwanya nĩ tondũ mũno makĩria mũhĩrĩga wa Sara weekend nĩ mendaga gũgĩkorwo makiumagara marĩ andũ athaka, na nĩkĩo tũkũreheire mũgeni ũgwĩtwo Rosemary Njũgũna, na nyingĩ nĩ egũgĩkorwo agĩtũhe thiri cia ũthaka na industry ĩno ya ũthaka ya beauty ĩhana atĩa, maũndũ maikarĩte atĩa. Nĩ ũkoraga kwĩna mohiki, rũracio, birthday parties na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũngĩona andũ mathakarĩte rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩkinyo, nĩ makinya marĩkũ nĩgetha mũndũ agĩkorwo athakarĩte ũguo? Nĩ egũgĩkorwo agĩtwarĩria ihinda rĩtarĩ coho. No mbere ndaya, reke tũgĩkĩambe tũkũmenyithie ũhoro mwega, na nĩ ũhoro ndĩrenda gũgĩkorwo ngĩmenya. Aya nĩ andũ arĩa mwĩna andũ kũrĩa mũrĩmo, andũ anyu na andũ arĩa hihi ũngĩkĩenda gũgĩkorwo okay, ũgĩgĩikĩria mbeca na ũhũthũ. Ngakũmenyithia ũhoro mwega, na ndũgetĩkĩre gũgĩkorwo ũkĩrĩhĩra transaction fee cia igũrũ ũgĩtũma mbeca thĩ cia nja. Ũrĩ na Sendwave wallet no ũtũme USDC digital dollars na mũigana wa kana mũigana o ũrĩa ũmwe wa US dollars, na ũgagĩkorwo ũkĩmenya no ũtũme mbeca narua na ũgagĩkorwo ũtakũrĩhio kĩndũ kũrĩ family, arata arĩa me mabũrũri-inĩ ta Uganda na mabũrũri mangĩ maingĩ makĩria ma 100. Na nyingĩ ndũrarĩhio transfer charges kana hidden charges. Na nyingĩ kũ fund wallet yaku nĩ ũndũ mũhũthũ kũhĩtũkĩra M-Pesa. Ũrĩa ũratũmĩra mbeca no ahote gũgĩkorwo agĩciruta in local currency. Na to ũguo tu, no ũkorwo hihi na family yaku ũratũmĩra support, mbeca cia emergency na maũndũ mangĩ ta bithi na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo ũgagĩkorwo ũkĩmenya Sendwave wallet ũratũma cross border payments, na nĩ ũragĩkorwo na ũhũthũ wa gũtũma mbeca ciaku. Download app ya Sendwave na ũtũmĩre promo code ya Kameme. Na nyingĩ akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhũthĩra Sendwave, ũtũmĩre promo code Kameme, nĩ ũraheo dollars 5 o ũguo tũhũ, ĩrĩa ũretĩkĩrio kana ũraikĩrio wallet-inĩ yaku wa deposit $10. Offer ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa gatandatũ, nĩguo wa June. Sendwave wallet, money without borders. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũingĩre he segment itũ ya gũgĩkorwo tũkĩmetha tũkĩmenya ngũthi cia wonjoria. Wambe wamũkĩre na nĩgetha tũkaribishe mũgeni witũ wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa njĩtagwo Biuta Thogo wa Mũirũrĩ na ndutaga wĩra gũkũ Peach Cars. Peach Cars nĩ kambuni yanjirio mwaka wa 2020, na yambirio nĩ ũndũ wa mathĩna makonainie industry-inĩ ya kwendia ngari. Na mĩaka ĩyo 6 tũkoretwo wĩra-inĩ, ngĩkwĩra ma mwĩroreri, nĩ tũkinyĩtie, nĩ tũhingĩtie kĩĩranĩro gitũ. Na kĩĩranĩro gitũ kĩarĩ kĩndũ simple. Kĩĩranĩro kĩarĩ atĩ mũgũri kana mwendia wa ngari agĩũka Peach Cars arauma e mũndũ mũkenu, wetha egũkĩte kũgũra kana kwendia, ekuma e mũndũ mũkenu. Na gũkena nĩ kuga atĩa? Mũndũ ũragũra rĩ, Gũkena gwake ti kũgũra ngari ĩramũkenia na mbeca iria arahota. Mũndũ ũrendia ngari rĩ, gũkena gwake rĩ, ti gũka one mũgũri wĩ serious na one mũgũri ũcio in a good time, atĩ ndegweterera mĩeri mĩingĩ akĩendia ngari yake, egũka aume endetie ngari yake. Kenya nĩ gũkoretwo na kambuni nyingĩ mũno cia kwendia ngari. Ũngĩthiĩ harĩa Kiambu Road ũgũcikora cihũire kũu. Na ũndũ ũmwe ũkũthikĩrĩria ũkĩigua story cia andũ arĩa magũrĩte na kwendia ngari Kenya rĩ, nĩ atĩ mathĩna marĩ maingĩ. Mathĩna marĩ maingĩ atĩ mũndũ no agũre ngari, arabu rũciũ agĩthiĩ mũciĩ aigue injini nĩ yamũthũkĩra. Kana mũndũ agũre ngari, aigue kana mũndũ endie ngari, agĩthiĩ kũ receive mbeca rĩ, akore nĩ mũndũ ũramũrehera ithako. Koguo industry ndĩarĩ handũ hega. Ũrĩa Peach yokire mĩaka ĩyo ya 2020, yokire na kĩoneki kĩmwe, na kĩoneki kĩu kĩarĩ kwendia na gũteithia andũ kwendia na kũgũra ngari na wĩhokeku na ũma, tondũ rĩrĩ, niĩ ta mũgũri wa ngari ndĩna mbeca ciakwa ndĩigĩire handũ, njũke kũhũthĩra mbeca icio kũgũra ngari, ndingĩ expect atĩ ngũgũra ngari ĩyo abu rũciũ rĩ ĩkorwo ĩna mathĩna. Ti ndĩrona ũrĩa experience ĩyo ĩngĩkorwo njũru. Koguo Peach ĩkoragwo hau gatagatĩ wa mũgũri na mwendia kũhakikisha atĩ niĩ ta mũgũri, niĩ ta mwendia nĩ ndĩrona kĩrĩa ndĩrenda na njĩra ĩrĩa ingĩenda. Customer a Peach Cars makenagĩra maũndũ very specific. Customer a Peach nĩ megũkwĩra niĩ kĩndũ ndendeire Peach nĩ wĩhokeku wao, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciatũmwo nĩ mũgũri wa ngari rĩ, mbeca icio nĩ cikũnginyĩra. Ndikwanji kũigua story cia gwathire cikĩambata cigĩikũrũka, aca, gũtirĩ mandũ, gũtirĩ ũhoro mũingĩ. Mũgũri agũra ngari, mbeca ciaku ũka receive within the next 48 hours. Ũndũ ũngĩ andũ makenagĩra nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ Peach Cars twĩna spread nene, twĩna branches inya na ci Nairobi ng'ima. Koguo mũndũ wĩ Juja, mũndũ wĩ Karen, mũndũ wĩ Lang'ata, mũndũ wĩ Kiambu, wĩ sawa tondũ Peach Cars ĩ hakuhĩ nawe, handũ ũngĩũka ũteithĩke ndagĩka nyinyi ũcoke cuguri ciaku. Nĩ tũheanaga ũtaro. Ũtaro wĩna bata mũno haha tondũ rĩrĩ, niĩ tuge gwitũ gũtikĩrĩ mũndũ wagũra ngari, kana ndikĩrĩ mũrata ũngĩndeithia kana andare ũhoro wa kũgũra ngari. Ũtaro ũkoragwo wa bata tondũ ũtaro nĩguo kũnjĩra atĩrĩrĩ, ngari ĩno ndĩragũra rĩ, nĩyo yagĩrĩire kũgũrwo nĩ niĩ, nĩyo ĩnjagĩrĩire maica-inĩ makwa, bei ĩno ndĩraheo rĩ, nĩ yagĩrĩire, ĩ igũrũ kana ĩ thĩ. Koguo ũtaro nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno, tondũ ũkorwo wĩ ika mũndũ kĩũmbe kana mũkorwo ngurubu, we gũka tũgũ treat na respect na tũkuonie bara ĩrĩa wagĩrĩire kũgera nĩguo ndũgekore thĩna-inĩ hau mbere. Kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩtĩkĩrĩte kũu ũguo nja na customer matwĩtĩkĩrĩte nĩ value ĩrĩa tũrahe customer kũu nja. Nĩ tũramahe value ya kĩndũ gĩtagwo inspection cia ngari iria ciothe kuma mwendia na kuma mũgũri. Ngari icio ciothe mũrona kũu ũguo website-inĩ itũ peachcar.co.ke nĩ ngari iria cigerete thĩinĩ wa moko makwa. Niĩ ndĩ ta Lilian Mũrugi, manager wa inspection, nĩ tũmĩkaga sure ngari icio nĩ tũcirorete, nĩ tũcionete, nĩ tũcikagũrĩte na tũkamenya citirĩ na accident kana ciĩna accident. Wega witũ tũtihithaga maũndũ, we nĩ ũgũre ngari ĩrĩa ũrĩa ĩhana kũringana na ũrĩa ĩragũkenia. Nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo intake inspection. Intake inspection nĩ inspection ĩrĩa twĩkaga nĩguo tũhote kũmenya ngari ĩyo kwanja ĩhana atĩa. Nĩkĩ? Ndĩgakinyĩre mũgũri witũ kũu nja ĩkorwo yarĩ na accident na niĩ kinya mũgũri tũtiamenyire. Koguo tũgakorwo tũgĩthomithia tũkĩra ona mwene ngari, ngari ĩno yaku ĩhana ũũ, yana ona angĩ marehaga na matimenyaga ngari ciao cianakorwo na accident, nĩ ithuĩ tũramera tũkamera haha yanagũthwo, haha yana replace-wo, haha nĩ hana ũũ na nĩ hana ũũ. Tũkamwĩra windscreen ĩno nĩ ĩrĩ yacenjio, yacenjetio nĩkĩ kũringana na experience ĩrĩa twĩnayo ya technician na professional ĩrĩa twĩnao on the ground, the inspectors magakwĩra ĩ ĩno yanacenjio kũgũrũ, rimu citihanaine, rimu ciraga kũhanana nĩ ũndũ wa ũndũ ũhana ũũ, tũgakwĩra na rĩu rĩ nĩ wagĩũka na bei yaku ũrakĩmĩendia mirioni, no mũgũri ũrĩa wa twĩnake thaa ici rĩ ĩhana ũũ ndandĩti, tũgakũhe price, best price kũringana na ũrĩa Ngari ĩhana, mũgũri agathiĩ akenete na mwendia agathiĩ akenete. Ithuĩ tũgĩũka gwĩka test drive nĩ tũkũnyitithanagia na technician ũrĩa ũgũgũtwara through ũrĩa ngari ĩyo ĩhana. Angĩkorwo ngari ĩyo ĩna issue nyingĩ, nĩ tũgũkwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ sawa, etha kangĩ gatherutheru tondũ nĩ gaku ka mbere tokorwo tũirĩirĩte kamũthithũ kamũthithũ kamũthithũ. Na akorwo ndũrĩ nako rĩ, nĩ tũrĩ financing, tũgagĩkuongerera tũbeca tũka make sure mbeca icio nĩ ciaingĩra na nĩ wagũra ngari ĩrĩa ĩna good condition, ngari njega, ngari ũtegũthiĩ gũkoma bara. Nake ũrĩa ũngĩ arakĩenda ngari ya gũthiĩ gwaka rĩ, gũtirĩ ngari tũtarĩ twĩnacio, no kĩrĩa ndũkuma haha ũtekũmenya wathiĩ kũmĩaka, ndũngiuma nayo haha ĩthiĩ ĩkuĩre harĩa. Biacara ya ngari ndĩrĩ maũndũ maingĩ, na kuga ũguo nĩ kũmaanisha atĩa? Biacara ya ngari rĩ, nĩ ũkorwo na maũndũ matatũ tu. Matatũ: ũkorwo mũndũ wĩna wĩhokeku, wĩ mũndũ trustworthy, atĩ Kamau ndakuona hau nja rĩ, nĩ ngũhota gwĩtĩkia atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekũnginyanĩria kĩrĩa auga nĩ ekũnjĩkĩra. That is one. Number two, ũkorwo wĩna kĩoneki, ũrenda gũkorwo ha rũciũ. Okorwo nĩ wanjia na okorwo wĩna kĩoneki rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mweri ũyũ no nyendie ngari ĩmwe ĩ, no rũciũ rĩ, nĩ nyendie ngari igĩrĩ kana ithatũ. Hena rĩrĩ kĩoneki gĩa gũkũra, kĩoneki gĩa kuonania ũrĩa ũgakinya harĩa hangĩ, nĩguo rĩrĩ ndũgakorwo we wĩikarĩte hau ũrauga atĩ ngari nĩ ngendia, no we wĩikarĩte o ũguo wetereire ngari ciĩrehe kuma na igũrũ. Koguo rĩ, kĩu nĩ kĩndũ gĩa kerĩ, do you have a plan? Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ timu ĩrĩa ũraruta wĩra nayo. Ũngĩũka gũkũ Peach Cars, nĩ ũgũkora andũ diverse, andũ aingĩ mũno, na andũ acio othe mena o mũndũ kĩũmbe wĩra wake. Koguo rĩ, we ta customer, tuge woka kwendia kana kũgũra ngari, ndũgũkorana atĩ na andũ ana atĩ nĩo mũrarutithania wĩra nao ũmũthĩ ũyũ, rũciũ ũcio ũngĩ, aca. Gũkũ Peach Cars, mũndũ ũrĩa mwanjithia wĩra nake nĩwe mũrĩkanagia thabarĩ nake. Koguo ũkoragwo na relationship manager, hena ũcio, hena ũrĩa ũgũkũrorera ngari ĩrĩa ũragũra kana ĩrĩa ũrendia, nĩguo akĩmenye ngari ĩyo ĩ sawa kwendio ĩ kana akĩmenye mathĩna marĩa ĩnamo. Hena mũndũ ũgũgũtara akwĩre atĩrĩrĩ, ngari ĩno ũrenda kwendia rĩ, bei ĩrĩa ĩngĩendeka wega rĩ nĩ ĩno, market rĩ ĩrauga ũguo. Hena mũndũ bado ũgũkorwo agĩkũnyitĩrĩra guoko agĩkwĩra atĩrĩrĩ, paperwork caina haha, na ũracaina haha kuga atĩa? Nĩ gwĩka ũũ na ũũ. Kĩndũ kĩmwe customer mendeire Peach Cars nĩ bei. Ngari ici ciothe ũkuona cipakĩtwo haha, nyingĩ wacio nĩ locally used vehicles. Nĩ ma hena ngari import ĩmwe igĩrĩ haha, no nyingĩ nĩ ngari locally used. Kũmaanisha atĩa? Bei ya ngari ici nĩ bei ya thĩ. Nĩ ngari ũgũka haha wĩna 250 ma 50 rĩ, ngari ndũkwaga. Wĩna 300 rĩ, ngari ndũkwaga. Ona mirioni ona 5, gũtirĩ mũndũ ũkuma gũkũ augĩte atĩ nĩ ndaga ngari. We ũkuma gũkũ ũtarĩ ngari nĩ kwenda. Ũngĩenda financing, ũngĩenda insurance, gũtirĩ service tũtateithagia mũndũ nayo. Ũka ũtuone gũkũ Kiambu Road, kana no ũke kũrĩa Lavington James Gĩcũrũ, kana ũtũkore harĩa Kamakis, kana Lang'ata Road, kana Waiyaki Way, gũtirĩ handũ ũtegũtũkora. Koguo rĩ, tũhũrĩre thimũ bado, no ũtũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0709 726 900, na njokere 0709 726 900, kana ũgĩthiĩ peachcars.co.ke wone ngari iria twĩ nacio, wone service iria twĩ nacio, nawe ũgĩkene ta arĩa angĩ. Na ngakĩhoka nĩ wakĩigua maũndũ maingĩ na nĩ ũrakĩmenya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, maũndũ ma maguta, ũgakĩmenya industry ĩno ya ũhoro wa ngari. Nĩ tũragĩkorwo tũkĩrora nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maingĩ marĩa andũ mangĩgĩteithĩka na nĩgetha mĩthiĩre ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe twehere ũhoro wa ngari, tũcoke ũhoro wa ũthaka, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteretanga na mũgeni witũ atwĩre etagwo atĩa, aumĩte kũ, arutagĩra kũ, na maũndũ marĩa tũbangĩire. Ũhoro waku? Wega biũ. Na nyambe ngwĩre wĩ mũthaka o ta wĩra waku ũrĩa tũranĩrĩra. Thank you. Thengiũ mũno nĩ gũkinya gũkũ gwitũ. Nĩguo. Karibu sana. Aranĩria na mwĩroreri witũ, mwĩre wĩtagwo atĩa na ũrutaga wĩra ũrĩkũ. Mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndĩ mũkenu nĩ gũkinya gũkũ. Nyambe njuge nĩ ngatho Nĩguo. nĩ kũnyitwo ũgeni. Karibu. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Rosemary Mwĩhaki wa Njũgũna. Mau nĩ ma gĩbandĩ. No rĩu ma wĩra manjũĩ ta Roman Willis. Wow. Yes. Na wĩra wakwa ũkoragwo wĩ wa kũgemia andũ na kũmenderia products cia kũmagemia. Yes. Wow. Na tũkoragwo harĩa Mirema Cooperative. But nĩ tũkoragwo twĩ mobile, nĩ tũmuvaga like client harĩa arĩ rĩ, nĩ thiaga. Oh. Ĩĩ, ndĩ flexible. Yes. Ona thikũ ici ndĩrona tarĩ guo andũ aingĩ maragĩkorwo makĩrirĩria ũkamakora harĩa marĩ. Ĩĩ. Ah. Nĩ maybe mũndũ ena ũndũ areka rĩ, no nĩ ũkũmũninĩra time ĩyo, nĩ egũkorwo eka ũndũ ũmwe by the time ũgũkinya Oh yes. than her or him coming. Ĩĩ. Thank you. Koguo ũkwenda tũgwĩte atĩa? Rosemary kana Romanju? Eh, eh. Thank you mũno nĩ gũkinya gũkũ gwitũ. Thank you. Ta ũhoro wa ũthaka. Ngwĩciria nĩ kĩndũ ndombirwo ya primary, no ndehaka wanja ũguo karĩa kamwe ũguo twehakaga ona tũbica tũu. So nĩ niĩ ndendete maũndũ ma ũthaka, nĩ wakora thoma ĩĩ, we wĩra waku nĩ kwĩhaka, ruta nyamũ icio i ũthiũ. So karũgendo gakwa kambirie tene gũka rĩ, reke njuge ndĩna mĩaka ta Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ. Koragwo rĩu cio ũkĩona wambĩrĩrie kana nĩ atĩa wambĩrĩirie mbere ũhoro wa kwenda? Na kwa gũpushwo nĩ andũ, ndoka ũguo mũndũ akanjũria, ũhakĩirwo kũ? Ndenda ũhake mwerũ. Andũ na guo rĩ, nda gũkua lipstick ĩno wa mũhaka, nenda gũkua eye pencil ĩno, hingũre rĩu nginya ya products nĩguo at least mũndũ abatara rĩ, ngamwĩrĩra nduka-inĩ kana ngamuoera nduka-inĩ. Rĩu ũguo nĩguo twahingũrire rĩu Romanjo Beauty Cosmetic. Iria. Rĩu reke tũkĩingĩre harĩ ndereti. Thaa ici ũkĩrora maũndũ bũrũri-inĩ nĩ na ũkaigua andũ othe no kũrĩra no gũteta hihi. Ne products nĩ ciongereirwo mũno he products cia beauty, to mauga ti kĩndũ atĩ no cost ũkĩenderio eye pencil ĩmwe ciringi 18, thaa ici ũrenderio na 23. Nona na thaa ingĩ wendagĩria customer na 50, nona ndwĩmũtwarĩra 60. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twacokire nyingĩ thutha, no tondũ no nginya ũrĩrehe, ũrona he profit yaku yehera, so nĩ ili affect sana, ime affect economy, yes. Koguo kũringana Taxes icio. Taxes icio nĩcio rĩu cirehete thĩna mũno na andũ rĩmwe nĩmarenda wakora indo nginya gũthakario. Itirakinya, rĩmwe nĩ moete indo nĩ ciaikara port, ũkaigua mũndũ nginya ta rĩngĩ supplier waku agĩkwĩra, ndetiri mũrigo kuma January, thaa ici twĩ May, ndũrĩ wakinya. Ona wakora rĩu arendia hatirĩ. Yes. Andũ no marathakara makĩrĩraga kana andũ marĩra makauga ona gũthakara reke kwambe gũikare kando? Ngwĩciria andũ nĩ ma embrace ũthaka recently, tondũ nĩ hinya mũno ũkore mũndũ ena event, agabangĩra irio, agabangĩra MC, agabangĩra tent, agabangĩra indo ciothe, akeriganĩrwo. Na nĩ ũru mũno mũndũ ũbangaga igongona akeriganĩrwo we appearance yaku. Ĩhana It matters a lot ũrĩa ũhana. No wĩkĩre ngaũni ya 100,000 na twage kũmenya ĩrarĩ ya 100,000, no ũrĩa ũrokire tuonetie o ũguo nĩ tũkũrigwo, "Ai, Haha rĩ, oh, haĩ na gathĩna." Rĩu niĩ nguga andũ ma embrace ũgu physical yaku, mĩende mũno ũrĩa appearance yaku ũguo ũrĩ, ũmĩende mũno no ũmĩambĩrie, yes. Wow, na nĩ ũgĩkoraga kwĩna andũ aingĩ ona magĩkoragwo me industry ĩno yaku, na nĩ wonaga ona gũkũ nenda cia ũkinyanĩria mũndũ nĩ arathire handũ. Nĩ arahakirwo, akonania mbica ya kĩrĩa endaga na ũrĩa arahakirwo, akauga, "Woi, what I wanted and what I delivered." It was Cigakorwo delivered. hena thĩna. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mathĩna ta macio hihi? One, nĩ ũkoraga client nĩma nĩ akorwo referred kũrĩ we, agoka agathikĩrĩria mbei yaku, agathikĩrĩria ya ũrĩa nona, akaigua atĩ rĩngĩ we wamũrĩhia 2000, ũrĩa wamũrĩhirie 1000, akona kabathi kũrĩ ũ? Kũrĩ ũrĩa. No rĩu at the end of the day rĩ, ndekuona kĩrĩa akwendaga, tondũ maybe nĩ akũkoretwo aheo referral ya andũ ta atatũ mauga moĩ ũyũ, no harĩa to nĩ erirwo ũngĩ na nĩ amũhe mbei nini rĩ, ndanarora service yake ũrĩa ĩhana, arora o mũhuko wake. Rĩu nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũcio rĩ, ũrĩa araheanire mbica, "Ndĩrenda ahane ũũ" rĩ, ahakwo tofauti. Na pia product, okorwo ũrahũthĩra product ĩtarĩ legit, ĩtarĩ nginyanĩru, nĩ ũkoraga nĩ cirathiĩ cigathũkia maũndũ. Ĩĩ. Rĩmwe ũgakora nginya nĩ ũthiginire ũũ, nĩ itĩkire. Right. Hihi nĩ ũrĩ wekora handũ, nĩ ũkoraga ona andũ mohiki-inĩ, hena mũrata wakwa wĩrĩga gũkorwo ena event, oracokire gũcaria mũndũ ũngĩ wa kũmũthakaria, nĩ tondũ ũrĩa akoretwo agĩetha nĩ agĩkorirwo akĩmũthondeka ũrĩa atangĩendire. Nĩ ũrĩ wakorwo in that situation ĩrĩa nĩ wetwo handũ hinahi nĩ ũndũ wa handũ hahĩngĩcanĩte? Ya, nĩ njĩtagwo kaingĩ mũno, tondũ nĩ ũkoraga maybe no na nĩkĩo ndĩrarehe thĩna ũcio wa rĩrĩ, mũndũ kwaga kwamba kũrora service ĩrĩa araheo na mbia ciake, akaringithania na mbia, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ahakirwo, nĩ yumire, nĩ itĩkire, rĩu no nginya ethe ũngĩ na ndeta ũrĩa, tondũ nona nĩ onire wĩra wake, nĩ ona ti mwega, ti mũkinyanĩru. Koguo rĩ, ũrĩa nĩ atigĩtie hanini. Tugaga makeup nĩ process, no toguo mũndũ athomaga. Nĩ process ũthiaga ũmĩagĩrĩtie, ũmĩagĩrĩtie o ũrĩa ũrathiĩ na mbere. So no nginya wĩkĩre practice, no nginya ũthiĩ ũkĩmenyaga product ĩrĩa ĩraingĩra iria njega. Koguo nĩkĩo nĩ ũkoraga rĩu ũkaigua mũndũ nĩ agwĩta nĩ ũhiki, agwĩkaga nĩ akinya photoshoot, nĩ athiginire, nĩ itĩkire. Nona rĩu nĩ arenda mũndũ wa kũmĩthondeka, no ngĩigua no sawa, tondũ cikiumo ciakwa nĩ cianginyĩra. By the way, Cianginyĩra. Nake ũkona hihi nĩ agĩkorwo akĩagĩra. Nĩ agĩra na nĩ akena. Mũiguaga atĩa warora mũndũ? Nĩ nyonaga mũno makĩria andũ arĩa mũkĩrĩ industry ĩno mũgĩpost mbica cia ũrĩa mũndũ ekũhanaga atanathakario na athakario, no korwo no tiganu. Ũiguaga atĩa wona hihi matunda mega? Like, reke njuge nĩ satisfactory in me, it's my happiness. The moment ngũkũthondeka ũguo, njoke ngone gĩcicio, nyone nĩ wa smile, ngamenya nĩ wakena. Rĩmwe andũ nĩ manjanjagi mũndũ, tondũ niĩ kaingĩ ingĩthiĩ gwaka mũndũ makeup thiaga hana ũguo, ũguo ndĩ ka natural. Nĩ makeup nĩ expensive also. Ona niĩ nĩ ngũ feel pinch ya Ngũkwĩhaka gwakwo o mũthenya. Mũthenya. Koguo he hĩndĩ akũnjĩta ngaumĩra ũguo, akarigwo, okay, nĩ referral. Reke ona he mũndũ ndathire akĩndora, akĩnjũria, "You are the makeup artist? Are you sure?" Haiya. No rĩu at the end of the day ndamũthondeka, akĩnjĩra, "Wa, I didn't ndikuonaga ũrĩa ũngĩka ũũ." Agĩkena. Rĩu nani nĩ ngenaga, ngaigua wega, ngaigua rĩu he mũndũ ndongerera tũmatukũ, ũrona mũndũ akena na nĩ wakena. Na confidence na ya mũndũ. Confidence, yeah, we sell confidence. Thank you. Definitely. Ke twambe tũkinyie hau, tũhũmũke oro hanini. No tũtanahũmũka, mwĩroreri, hena ũhoro mwega ndĩragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ngĩkũmenyithia, na ngakĩhoka nĩ ũthikĩrĩirie na ũgagĩkorwo ũkĩoya ũhoro ũyũ na ũritũ, na tũgagĩkorwo tũgĩkũmenyithia ũhoro wa exchange rate kwambata, ona nyingĩ fluctuation cia currency, na tũgakĩmenya Sendwave wallet ĩragũteithia gũgĩkorwo kũgitĩra mbeca ciaku harĩa USDC digital dollar ĩmwe ĩrĩ na mũigana wa 1 US dollars. Mbeca ciaku cikaraga cirĩ linked kũrĩ US dollars, na no ũcirute ihinda o rĩothe ũngĩcibatara. No ũfund wallet yaku na njĩra hũthũ kũhĩtũkĩra M-Pesa, Usave nĩ ũndũ wa goals ciaku, ũtũme digital dollars makĩria ma mabũrũri 100, na mbeca icio no ũrute na local currency. Ĩno nĩ njĩra hũthũ ya kũmanage mbeca ciaku mahinda maya maritũ. No ũgĩkorwo ũkĩ download Sendwave app ũmũthĩ na ũtũmĩre promo code Kameme. Akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhũthĩra Sendwave, ũtũmĩre promo code Kameme na nĩ ũraheo $5 o ũguo tũhũ, ĩrĩa ũragĩkorwo ũgĩkĩrĩrwo wallet-inĩ yaku wa deposit. $10. Offer ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa gatandatũ, nĩguo wa June. Tũgakwĩra Sendwave Wallet, money without borders, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, gũkũ nĩ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka Gatũrũ ka Wonjoria. Tũhũmũke o hanini, no nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ, nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ, Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibu, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibu, na kũrotuĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Wa neno la neema tutamwona Mwokozi Yesu. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe na niĩ. Waigire twaikĩria ũgaikĩria hamwe na ithuĩ, na twacokereria ũgakorwo wĩ hau ũgacokereria hamwe na ithuĩ. Nĩ ngatho. Tũgathiĩ na mbere na tabarĩra ya Hũmũka gatũrũ ka wonjoria. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga na ndĩna mũgeni ũgwĩtwo Rosemary Njũgũna, ũrĩa aragĩtũmenyithia ũhoro wa ũthaka na agagĩkorwo agĩtũmenyithia maũndũ marĩa magĩkoragwo me kũu ũthaka-inĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ ngũririkania, angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni kana ndũmĩrĩri, hena namba ya WhatsApp ĩ gĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku, na nyingĩ ũngĩkĩrora hena mwena wa Facebook Kameme TV Kenya twĩ live, na mwena wa YouTube wandĩka Kameme TV ũgatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ta tũmenyithie industry ĩno nĩ ĩkoragwo na challenges? Challenges ciĩho. Na nĩ nyingĩ. No challenge challenge iria iho rĩ, nĩ maybe imwe no no ũhũrane nacio. To rĩmwe nĩ ũkoraga he mũndũ wa gwetha, nĩ akanjire ndanakwĩra, nawe nĩ wagire kuoya wĩra ũngĩ, ona rĩu nĩwona nĩ akũhĩtĩria, no gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ rĩmwe rĩmwe ndũkoragwo ũnetwo nginya deposit. Nĩ rĩmwe kaingĩ nĩ wonaga mũndũ agĩtia deposit ũtanathiĩ wĩra nĩguo ũkorwo wĩ mũrĩhe. Rĩu nĩguo ona angĩkanja rĩ, we wĩna mbeca ciaku percentage mũhuko. By the way. Yes, rĩmwe nyingĩ rĩmwe ona nĩ ũthiaga kũhaka mũndũ ũgakora ena arata ake. Ũkaigua arata mamwĩra ĩĩ, ũkamenya ũcio nĩ wĩra nĩ wathiĩ. Yes. Rĩmwe rĩmwe kũrĩa ũrathiĩ ũgakora nyingĩ maybe transport, remote, no, but icio rĩu nĩ iria tu ũra manage nacio. Ĩĩ. Rĩmwe na rĩmwe rĩu kĩrĩa ihenya, rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakora atĩ rĩngĩ nĩ ũhiki, nĩ ũmerire mathaa mao ma kwĩharĩria, nĩ megucirie, nĩ mũcereirwo. Rĩu nĩwe nĩwona rĩu nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, CV-inĩ yakwa nĩ ndandĩkaga "I can work under pressure". Ĩno rĩu nĩyo pressure ĩyo, tondũ ũkoraga ũyũ nĩ arauga rĩu, "Ĩĩ, tigana na ũyũ, rekia ũyũ, rĩu oya ũyũ, rĩu oya." But nona rĩu mahĩtia matiuma maku, tondũ we nĩ ũramabangĩte ũkamenya mathaa maku woyaga ndagĩka cigana ũna na mũndũ ũmwe, no rĩu ũgakora rĩmwe ta rĩngĩ matiuma hamwe, nĩ ũkinyire venue no rĩu ũmeterere makinye. Yes, Mathaa those are makahĩngĩcana biũ. Ĩĩ, but no tũhũranaga namo. Ĩĩ. Na mũgatobora. Na tũgatobora. Harĩ mũndũ wĩ harĩa angĩenda gũgĩkorwo akĩambĩrĩria, rĩngĩ no ũtwĩre wambĩrĩirie nakĩ, ona karũgendo kau gakoretwo atĩa, nĩgetha mũndũ wĩ harĩa angĩenda gũgĩkorwo akĩambĩrĩria wĩra ta ũcio rĩ, agĩrĩire gũkorwo nakĩ? Romanju, Gramby_Romanju na Romanju Beauty Cosmetics nĩ nĩ different, two different companies, entity. So Roma ĩyo ya hena ĩno ya makeup na hena ĩno ya beauty. So ya makeup rĩ, ndambĩrĩirie ũguo gũpushwo na niĩ ngĩambia kũgũra kĩndũ kĩmwe kĩmwe. Makeup nĩ ĩkoragwo ĩ expensive ũndũ ũmwe andũ matamenyaga. Koguo ũkoraga ũgũraga kĩndũ kĩmwe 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 kĩmwe. Na no ona ũgũre ĩno ĩtarĩ legit, indo imwe to nginya ũthiĩ high end, nĩ harĩ harĩa wambagia, harĩa ũhoti waku, ĩĩ, harĩa ũhoti waku ũrĩ rĩ, ambĩrĩria hau. Ambia na kĩmwe kĩmwe, angĩkorwo nĩ ta foundation, no ũgũre ta ithatũ, ũkagũra ya mũndũ light than you, kana harĩa harĩa ũrĩ, na mũndũ mũirũ. So ũgakora nĩ process. By the end of the day rĩ, gathandũkũ kau gaku gakorwo nĩ waihũririe, to no kahora. Tondũ ũngiuga atĩ rĩu wethe ngiri 100 nĩguo ũgũre makeup, Oh yes. no irĩgũtura. Rĩu wenda ũkagũra o kahora, ũgakora rĩu hena ũndũ, hena gĩkĩ kĩerũ kĩraumire, ũkagũra. Same as the cosmetics. Cosmetics nayo nĩ mbeca ndarĩ nacio handũ ngĩona ĩ rĩu haha rĩ, na igua andũ manipushire rĩ, ngiuga reke tu nyambie. Ona ndambĩrĩirie cosmetic nayo, indo ũgũraga indo mbeca nyingĩ, ũgakora tũindo tũu wagũra tũhana tũnini no ũtũire. So ona the first time ngĩambia ndakorire o display ĩno yakwa noyo ndarĩ nayo na indo shelf itirĩ, tondũ nona mbeca iria ndarĩ nacio ciraiganĩrio tũindo twĩ hau ũguo. Rĩu nĩ process onayo, rĩu wathũkũma ũgacokia, wathũkũma ũgacokia, but angĩkorwo wĩ in a position wĩna mbia rĩ, you can go for it. Just buy with let's say from 150 300K, you good. Yeah, you can do it. Na nĩ wĩra mwĩroreri angĩkorwo arenda nĩ wĩra agĩrĩire gũthomera? Gũthomera nĩ kwega, tondũ nona rĩu niĩ ndambĩrire tene. Rĩu niĩ nĩ interest ndarĩ nayo. Of course makeup no nginya ũkorwo na interest. Tondũ nĩ ĩnogagia rĩmwe mathaa mau ma gwĩtwo thaa 9 anga wĩna ũhiki, ũtarĩ na interest ndũngĩhota. So nĩ yendaga interest ona ũgĩthiaga thukuru, angĩkorwo wĩna interest yayo, go for it. No ũthiĩ cukuru, just look cukuru njega kana mũndũ ũyũ hakaga wega agagũkenia, ũthome, then it's a good course tondũ nĩ wĩra wa niĩ njugaga nĩ mbia cia narua. Tarĩu ũmũthĩ nĩ ngwĩtĩtwo he bride nyuma thondeke. I think she cried a lot ya kiuma nona icio ciuma mbia cia naihenya ona itekwĩrĩgĩrĩire ndĩcioire. By the way. Yes, nĩ kosi njega ũngĩ work nayo ona wĩ wĩra, tondũ nona rĩu niĩ ngoragwo obici. Okay. Oh. Yes. Aya, wĩ wabici? Ndĩ o wabici rĩu. O handũ. Ĩyo nĩ ga side hustle gakwa na nĩko nĩkanyitagĩra mũno, na rĩmwe nĩ njugaga nĩkaranyitĩrĩra mũno makĩria gũkĩra kũrĩa ũguo studio B. Alright. Thank you. Tondũ na hena mwĩroreri ũrarigwo ona rĩ ũcio ũtakĩrĩ na wabici kana handũ hangĩ nĩ wĩra angĩambĩrĩria na amenye nĩ ekũrĩa, nĩ ekwĩhumba na economy ĩno. Yes, nĩ wĩtindĩke wendie wĩra waku. Post, etha referral, ruta wĩra mwega ũrĩa, tondũ rĩu ta rĩu niĩ kaingĩ ndutaga wĩra na referral, tondũ nona acio ũcio nĩ mũndũ njethire ona ndimũĩ, atũmire group auma oria, "Looking for a makeup artist around Mirema." Aheo nĩ andũ atatũ na MCJC, thengio mũno, auma ũmwe wao nĩ ngweteirwo. Mũrata wakwa rĩu agweterwo nĩ andũ atatũ, mũndũ ũmwe rĩ ona nĩwe. Koguo nĩ wega wendie wĩra waku kũrĩ andũ na ũkorwo wĩ mwĩhokeku, na wetwo, angĩkorwo nĩ waheo mbia cia deposit, make sure nĩ wathiĩ. Angĩkorwo nĩ werwo time, time rĩmwe nĩ tũhĩngĩcaga ona ithuĩ, no geragia at least ũkinye on time na ũdeliver. Yes. Ũndũ mwega mũno, nĩ tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ no makĩende gũgĩkorwo hihi makĩambĩrĩria, na matikĩũĩ kana hihi nĩ handũ mangĩgĩkorwo magĩkwamĩrĩra. Koguo nona wĩna product ciaku ona no ũikare mũciĩ, customer harĩa arĩ no ũthiage harĩa arĩ. Haya, wĩna product ciaku rĩ, no ũthiĩ ona ta taũni, saloon nĩ nyingĩ. Ingĩra tu saloon ĩmwe matihakaga itiguo, mere makwega station ona ĩra na ndũrĩrutaga mbia ici. Actually, makeup artist aingĩ arata akwa mambĩrĩrie ũguo, ũgathiĩ saruni magakũhe station, nona matuma mũndũ nĩ mona hena makeup, mũgateithania ũguo, we warehe waku wa makeup na nĩ hena saruni aracoka saruni. Koguo ũguo nĩguo andũ mambagia, to nginya ũkorwo na handũ. The moment we build, wagĩa mbia icio rĩ, nĩguo ũthiaga rĩu ũkahingũra haku. That is angĩkorwo ndũrĩ na capital ya kwambia. Bora tu ũkorwo na product ciaku na ikorwo i legit na ũkorwo ũkĩmenya wĩra ũrĩa ũraruta, nĩ easy kũ start. Nĩ ũkoraga andũ rĩngĩ nĩ maragwetha ta mĩaka ĩyo 7 ũkoretwo naniĩ wanahaka maita maingĩ, and I trust your work. Nĩkĩ gĩtũmaga hihi andũ magwethe? Nĩ atĩa wĩkaga mũgarũ na arĩa angĩ nĩgetha andũ makwĩhoke kana makwĩhokere wĩra ũrĩa ũrutaga? One, me naturally ndĩ kind, so ona client rĩmwe nĩ ũkoraga client ũrathumbũra biũ. Oh, ah, rute ĩno, tiga gwaka ĩno. Ndũkonie client attitude. Client is always right. Ndũkanonie client attitude. We mũthondeke ũrenda, enda ũũ, sawa, mũthondeke. Then communication yaku reke ĩkorwo ĩ njega. Enda ona wakinya, menya kana e sawa, ahana atĩa, mũrie kana nĩ ekwenda kĩrĩa ekwenda gũthondekwo. Ndũkathiĩ ũthondekete mũndũ, tondũ rĩmwe nĩ ũthondekaga mũndũ akwĩra, "He ici ndingĩhota." Rĩu nĩ mũndũ ũheaga mũndũ chance ona yake ya kwaria, akwĩra, "Nyendaga ũũ no ũũ no ũũ." Again, being faithful to the clients and delivering. Ĩĩ, ũkaruta wĩra mũtheru. Mũndũ ũcio ona wĩra nĩ mũtheru, athiĩ harĩa nja akerwo, "Hĩ, nũ ũkũhakire?" Hĩ, aigua ũguo nĩ akenaga na akenda ona kũheana namba yaku. Koguo ũguo nĩguo ũsustainaga wĩra-inĩ ũyũ. Yes. Thank you. Yes. Nĩ ũkoraga kũndũ kũngĩ nĩ gũkoragwo na peak season, ũgakora hena mahinda marĩa rĩu wĩra ũyũ nĩguo wambatĩrĩte, hena rĩrĩa rĩngĩ he nĩ kũmĩte biũ. Hihi ũyũ nĩ ũrĩ peak seasons, wĩra wa ũthaka? Reke njuge onaguo nĩ ũrĩ, tondũ wĩra wa ũthaka kaingĩ no ta nguo yũkaga gũkũ ũguo mũico-inĩ. Kaingĩ nĩ hinya wone andũ magĩka ũhiki ta January, nĩ hinya mũno. January, February, nĩ hinya January kwanza, but gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ nĩ enda ena ga function gake ka mwanya, nĩ enda makeup artist, nĩ ũkuonekana nona. No harĩ ũguo December-inĩ, season ĩyo ya November, December rĩ, nĩ ũkoraga mawĩra nĩ maingĩ mũno. Koguo nĩ ũkoragwo na booking, wĩra wa mũndũ akũbook tene nĩguo at least ndagakore mũthenya ũrĩa aragũbatara rĩ, wĩ mũbuke. Koguo peak itũ kaingĩ nĩ ĩkoragwo harĩa December, he tũ events tũingĩ. Kana ona haha cukuru ciahingwo rĩ, andũ nĩ mekĩraga event ciao hau mũno. Oi, Yes, tondũ nginya ciana ciĩ makĩ- mũciĩ and all that. Andũ nĩ maronekana. Na kaingĩ kaingĩ Saturday. Koguo niĩ rĩu ona wĩra wakwa ngĩmenyeka rĩ, njũĩkaine either Saturday kana Sunday. Tondũ nĩguo rĩu ngoragwo fully nĩ ndĩronekana. But hizi siku zingine weekday no ũni book rĩu mũndũ ũmenyerete nĩ ũkoraga mũndũ akwĩra niĩ 5 ndĩ hau. Ũtanaumagara ũthondeke ndĩrenda gũtinda ndĩ mwega rĩu na niĩ rĩu nĩguo njugire nĩ passion nona ndamwĩra nĩ sawa 5 korwo haha nĩ ngũgũthondeka kana hwainĩ mũndũ wa event cia hwainĩ bado nĩ akũnyona ndaumĩra. Nĩ kwĩrutĩra. Nĩ kwĩrutĩra. Nĩ gwetha ciringi harĩa araingĩra. Yes. Thank you. Na no ũgĩkorwo hihi ũgĩtwĩra thikũ ici nĩ ũrakora online nenda cia ũkinyanĩria nĩ ciragĩkorwo cikĩ play a very major role. Hihi harĩ ũthaka no ũhutie ũtwĩre kana hihi Instagram, ta ici TikTok, Facebook na ũhoro wa ũthaka na industry no hena relationship nene mũno tondũ the moment nĩguo njugire atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo kuonania wĩra waku kũrĩ andũ. The moment ndahaka karĩ makeup na ndina post, ndinamĩkĩra handũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya tiga ũrĩa ũrĩthiĩ ũrikarĩ, na ti andũ othe moragia. Actually nĩ andũ me aca ũcio anga ndikũmwarĩria. Koguo nĩ wabataraga ũkaiga wĩra waku harĩa ũraruta, icio Facebook, TikTok na Instagram mũno mũno. No mũno mũno TikTok thaa ici nĩyo andũ mararuta nayo wĩra. Rĩu rĩmwe nginya ona rĩrĩa ũraruta wĩra waku, ingĩraga live, ĩka live ciaku wĩ hau, andũ nĩ makũmenyaga. Rĩu andũ aingĩ niĩ nĩ ũkoraga nĩ moĩ rĩtwa no matirĩ macemani nani, moĩ Romanju. Ũgũkora andũ aingĩ manjũragia nĩ we Romanju? Koguo rĩrĩ, mũndũ ũcio ona akuona ta rĩngĩ ona live ũgĩka makeup na akĩmĩenda na agĩgũ follow, anona mbica ũpostĩte akĩmĩenda na akĩenda kũmenya mũndũ ũyũ. Ũguo the moment oka kũnyona rĩ, nĩ amenyete already nĩ nyendetie rĩtwa already. Koguo andũ mendie rĩtwa, brand yourself, post yourself, post your work and it works. Oh, Yes, koguo no a nginya lot. social media Social media, be mathondeke active. biũ. Yes, be active. Tondũ ti rĩrĩa twekĩraga post, ũgekĩra post ũkauga atĩ makeup artist, ũgathiĩ poru ĩngĩ ũkandĩka makeup artist rĩu. By the way. Yeah, online is good. Yes. Hihi harĩ ũrĩ hena mũndũ rĩngĩ ũngiuga nĩ ũthomithĩtie na nĩ akoretwo hihi akĩambĩrĩria gũgĩkorwo agĩthakarania? Yes. Among them my sister. Oh, wow. Betty. Nampenda sana. Nĩ ndĩmũthomithĩtie na wega wa gũthomithio nĩ mũndũ rĩ, ũkoraga wĩra ũrĩa mũndũ ũcio araruta rĩ, ndũrĩ tofauti mũno na waku. Koguo ona niĩ makeup ĩkĩtwo nĩ mũndũ ũthomithĩtie nĩ ngũmenya, nĩ ngũmenya eyebrows icio ciacorwo nĩ mũndũ njũĩ. Nĩ ũmenyaga by the way. Ta rĩu ona makeup artist aingĩ to nginya menye nũ, no nĩ nyonaga wĩra ũguo ngamenya nĩ waũ. Koguo rĩ, ndĩna student thomithĩtie, na ona waigua mũndũ e mũnyitanu, mũndũ wĩna passion nĩ egũka. Ngakwĩra ndĩraumĩra wĩra 5, 6 ndĩ nyũmba, no njũke harĩa ũrĩ, no ũke harĩa arĩ, angĩkorwo wĩna passion, to makeup ti ũthome mĩaka ĩrĩ. Nĩ ũndũ wa maitho ti wa rũthiomi tiguo? Nĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩ benjũ ĩnyitagwo ũũ, ĩcoragwo ũũ. Koguo nĩ wĩra waku we ũthiĩ ũmenye atĩrĩrĩ, ngwetha mũndũ ndĩrute nake ũrĩa ndĩronio rĩu. Koguo nĩ kũ pick points iria wagĩrĩirwo kũ pick. Koguo gũthoma makeup rĩ, ona wiki nĩ njiganu ũkorwo wanyita. Koguo it's a good course mũndũ eke, nĩ njega kwanza na kũrĩ arũme. Ona atumia mendete kaingĩ gũthondekwo nĩ arũme, koguo mũndũrũme industry ĩno nĩ arĩaga wega. Wow. Yes. Na nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩ ũkoraga andũ aingĩ magĩtigĩra makeup nĩ ũndũ rĩngĩ wa disappointments cianakorwo kuo nĩ ũndũ wa products. Mũndũ agĩrĩire kũmenya atĩa ĩno nĩ foundation njega, ĩno nĩ powder njega, ĩno nĩ lipstick njega ndĩgũthũkĩra? I'll say supplier waku, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya supplier waku. Like for me, nĩ ndĩ supplier wĩtagwo Makeup by Nimo, na twambani nake tene mũno. Akoragwo taũni, nĩwe ũkoretwo akĩni mentor. Onokorwo ndithiĩte cukuru gũthomera rĩ, nĩ animentaga, nĩ nyonaga ũrĩa areka, indo iria arahũthĩra. Koguo product njega rĩ, thi kwĩ mũndũ ũrĩa legit. Ta rĩu icio kaingĩ niĩ hũthagĩra indo cia Zikel, ya I think Ghana or Nigeria. Rĩu ũgakora indo icio rĩ, kũrĩa ũguo kwĩ riũa rĩingĩ mũno. Koguo indo iria marathondeka ciao rĩ, nĩ irahũrana na riũa. Koguo ndiendaga kũhaka ũguo, nĩ ndĩramenya ndĩramenya to nginya ndinde nawe wĩ sawa tondũ nĩ hũthĩrire product njega. Yes. Wow. Nĩ wagweta nĩ Uganda? Kana Ghana, wagweta Ghana. Huko Ghana na Nigeria. Oh, na Nigeria. Harĩ mũndũ rĩu ũrenda gũgĩkorwo rĩngĩ akĩambia gũgĩkorwo akĩrehe indo, kũ import indo nĩgetha agagĩkorwo hihi ona ena beauty cosmetic yake, angĩambĩrĩria hihi kũmenya rĩngĩ nĩ kũ ekũruta indo icio? I think the best thing ĩkoragwo ĩ rĩrĩ, interact with people. Nona andũ arĩa marehete indo icio, interact nao. Tondũ nona product ici cia makeup nĩ nyingĩ na kambuni nĩ nyingĩ, kwĩ nginya Maybelline, kwĩ Superstay, kwĩ Huda, nĩ nyingĩ mũno. Pia mũndũ nĩ ageragia kũrora kĩrĩa kĩra work mũno na andũ aku, nĩkĩ ũretio. Nona nĩkĩ ũretio, supplier yaku rĩ, maragĩra kũ. Nĩ wega ũtanaingĩra industry nĩ wambe ũmenye a few things, interact na andũ arĩa marehete, tondũ he mistake mekire na hatirĩ bata we ũcokere. Koguo tondũ nĩ maranire rĩ, nawe rĩ, ingĩrana nao. Thank you. Nĩ ũgũteithĩka, andũ nĩo indo. Ĩĩ, ũikaranie wega na andũ. Thank you. Ndona twĩ hakuhĩ gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Hihi no ũtwĩre kana nĩ ũrĩ wagucĩrĩria mũndũ, tondũ hena andũ wonaga mũndũ ũcio ona ndarĩ ahakwo makeup, nĩ ũrĩ wagucia mũndũ atarĩ hakwo makeup na rĩrĩa wamũhakire akĩ adapt ũndũ ũcio, rĩu nginya ndangĩthiĩ handũ atahakĩtwo? Aingĩ mũno. O nĩ ũkoraga mũndũ uga atĩ anga ndahakirwo ngagĩthũkĩra. Nĩ ngeri mũno kwanza mũndũ ũcio wa gũthũkĩrwo, nĩ nyendaga mũno kũmũthondeka nĩguo amenye atĩrĩrĩ, makeup ti njũru, maybe ihinda rĩu kana indo iria ciakĩhũthĩkire nĩcio itatwaranire nake. Nĩ ndendaga mũno gũthondeka ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ agacoka nĩ akena nĩ wĩra ũcio. Nĩ aingĩ mũno ngucagĩrĩria, ona mũndũ ona he mũhiki ndĩrahakĩte juzi, anja niĩ ndĩ ndahakwo makeup, ĩno nĩyo ya mbere. Rĩu after that anjĩra atĩrĩ, ĩ nĩ ndenda makeup na nĩ ngũcoka gũkaga rĩrĩa ndĩna event, ndĩũkaga kũrĩ we. Nĩ tũmaga mũndũ aigue wega, e mũkenu ngoro, akaiganĩra. Ona niĩ ngaiganĩra ndĩ handũ ngaigua he ũndũ njĩkire. Ũkaigua wega ngoro. Ngaigua ngoro yahorera. Nĩ satisfaction. Yes. That's good. Yeah. Ũngĩcũthĩrĩria mĩaka 4, 5 ũguo yũkĩte, industry ya ũthaka ĩgũkorwo ĩkinyĩte ha? Imegrow, nĩ ngurũĩte mũno. Tene ti andũ aingĩ mekaga events makĩhaka nginya makeup. Thaa ici almost everyone nĩ arehaka. Koguo harĩa tũrorete rĩ, ona andũ nĩ maranĩte, no rĩkoraga andũ nĩ marehaka maybe rĩrĩa mũndũ arenda maybe ena ũndũ mũnene rĩ, nĩguo arĩgũbatara. Koguo andũ nĩ mararan, industry ĩyo nĩ ngurũĩte mũno na ngakena tondũ at least andũ me aware, andũ me aware of themselves. Just your appearance ũguo ũhana rĩ, reke ĩgakũ introduce who you are. Tondũ ka makeup rĩ, ti koru, no kũ enhance, tugaga nĩ kũ enhance, o kuongerera tu ũthaka, wĩ mũthaka, no kuongerera tu attach, it's a touch, ile glow tu. Yes. Thank you. No nyende hihi ũndũ ũngĩenda gũtũtiga naguo, ciugo cia mũthia iria ũngĩenda gũgĩkorwo ũkĩmenya, he mũthenya ndathire gwa Kameme na he andũ ndateithirie, kana ona korwo no mũndũ ũmwe, ciugo iria ũngĩkorwo ũgĩtũhe advice. Niĩ ingiuga angĩkorwo mũndũ e hau nĩ sawa, no ũkorwo wĩkĩte your profession, but try to have a course. Hena ici course ciĩkagwo ona ĩyo, ona barbering. Try gũkorwo na course yaku ya moko, to kwĩ hĩndĩ ĩgakinya mawĩra ma obici gũtirĩ. Nona tũrathiĩ tũthiĩte revolutionary, nona industry nĩ irathiĩ nginya mamacini makongerereka and all that. He hĩndĩ ĩgakorwo tũrĩ anini mũno maobici and all that, no wĩra waku wa moko, plumbing, ndũ wĩra waku wa moko na waũruta wega, ũcio nĩguo ũrĩrĩagĩra. Ũngĩhota gĩa na tũ course tũigana ũna nĩ twega. Rĩu nginya andũ a beauty nĩ nene mũno. Nĩ kũrĩ andũ meka ndwara, he mũndũ ũrĩka microblading, he mũndũ ũrĩkĩra lashes. By the Wĩra wake nĩ lashes tu, ona ndawa ũhoro wa makeup. Koguo rĩ, ĩgeragia gũkorwo na ga course gaku ka moko maku, tondũ andũ matrustaga ta rĩu ũrĩa we ũreka tiguo niĩ ndĩreka. Nĩguo. Koguo he mũndũ ũrĩũkaga tu nĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩreka. Yes. Wow. Ciugo njega. Thank you mũno makĩria. Hihi nĩ ũgũtũmĩtwo ngeithi, na ona nĩ njũĩ no andũ, he andũ mangĩgũbatara rĩngĩ gũgĩgwetha. Nĩ wakĩona twakĩingĩra weekend, andũ mena maũndũ maingĩ. Koguo ũtwĩre rĩngĩ nenda cia ũkinyanĩria na ũrĩa andũ mangĩkuona, no ũgĩkiugaga andũ arĩa megũgĩgũtũmĩte ngeithi. Ũngĩenda kũnginyĩra, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0703 181 335, 0703 181 335. Na nduka itũ ya cosmetics ĩ harĩa ũguo Mirema Cooperative, hau waingĩra tu Mirema Cooperative, on your left nĩ ũkuona Romanju Beauty Cosmetics. Online, gram by underscore Romanju, Instagram, Facebook Romanju Willies, TikTok, Romanju, Gram by Romanju ama Romanju Willies. Nĩ ũgũtũkora ũngĩkona rĩtwa Romanju handũ hatirĩ ũngĩ. It is your brand. It's my brand, hatirĩ ũngĩ, na nĩ ndĩmĩregistrĩte. Yes, it's my brand, it's my name. Sijaiona mwingine, ni mimi. By the way. Yes, ona wakora ya nguo no ithuĩ. Yes. Hangeithi ngeithie he mũirĩtu ko na kũ Egypt etagwo Shi. Nĩ best yakwa mũno, ndĩmũgeithie, ndĩmwĩre ndĩmũmicĩte, nĩ acokoroke rĩu ikara mũno no korwo no gũthũkũma mĩaka nĩ ĩkinyire Nĩacoke 5. Kenya. Nĩ acoke. My friends, wa Kamau and the group, my sister, my mom, my dad, mageithĩke mũno, and my fans, nawapenda sana, nyinyi ni watu wa nguvu, mũtirĩ mwandekia ndirĩ ndararĩra. By the way, kuma ndokire Nairobi nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa ribaro arĩa othe maheaga ribaro, Ngai, Ngai wa muoyo amũrathime mũno, mũtikanatige tondũ na niĩ ndikanamũfail. Nĩguo ma. Yes. Wow, thank you mũno makĩria. Na PK wa mũcore, reke ndĩmũgeithie mata ũcio nĩ akũhũra. Ui. Na matigagũtuĩra cira, mũndũ oka haha nĩ ariganagĩrwo. Nĩ ariganagĩrwo. Koguo Na inyuothe mũrĩ akwa na nĩ ndĩmwendete, wĩigue wĩ appreciated mũno. Na ngoro yakwa nĩ ngenu mũno. Thank you. Ona thank you nĩ gũkinya gũkũ gwitũ, na wagĩkinya mwena wa Mirema ũmageithie, mere nĩ mageithio nĩ Wangarĩ wa Njenga. Nĩngũmaĩra. Asante sana. Thank you. Wow, mwĩroreri wakwa, nĩ mwĩhoko nĩ wakĩmenya ũhoro wa ũthaka. Ĩ ndũkanetĩkĩre gũgĩkorwo wĩna ũhiki, rũracio kana event ya o yothe, ũgĩikare oro ũguo mũno wĩ wa mũhĩrĩga wa Sara thakario. Na nĩ wakĩigua ũngĩenda gũkĩambĩrĩria makinya marĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩbuata na nĩgetha ũgĩtigĩrĩre wĩra waku nĩ warũgama. Nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria tabarĩra itũ, no mbere ndaya nyambe ngũririkanie ũhoro wa Sendwave, ũrĩa arĩa tũragĩkũmenyithia atĩ angĩkorwo nĩ ũnogetio nĩ transfer fees cia igũrũ na exchange rate iria ciragĩcenjia kaingĩ na kaingĩ, ũgagĩkorwo ũkĩmenya ũrĩ na Sendwave wallet, no ũgĩkorwo hihi ũgĩtũma kana ũgĩtũmĩra USDC digital dollars na mũigana o ũrĩa ũmwe wa US dollar. No ũtũme kũrĩ famĩlĩ na arata bũrũri-inĩ wa Uganda na mabũrũri mangĩ maingĩ makĩria ma 100, na no ũgĩkorwo ũgĩ fund wallet yaku ũkĩhũthĩra M-Pesa, na ũrĩa ũratũmĩra ahote kũruta mbeca na local currency, kana hihi gwĩkorwo ũkĩgitĩra mbeca ciaku kumana na exchange rates cia igũrũ, ona kana gwĩthemania na transfer fees cia igũrũ. Sendwave wallet nĩ ĩragĩtigĩrĩra kana ĩkagitĩra mbeca ciaku. Download Sendwave app na ũmũthĩ na ũtũmĩre promo code Kameme, na akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere no ũgĩkorwo ũgĩtũmĩra promo code ya Kameme na nĩ ũraheo $5 o ũguo tũhũ iria ũgwĩkĩrĩrwo wallet-inĩ yaku wa deposit $10. Ofa ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa gatandatũ, na ũgakĩmenyithio Sendwave ĩthondekaga mbeca kũhĩtũkĩra exchange rate. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Thengiũ mũno makĩria, mũgĩe na wikendi thaka, na niĩ no ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa rũciũ arĩa magakenda gũgĩkorwo makiumagara, no ngorwo ngĩkena mũno tũgĩcemania na inyuĩ Homeland Annex, Thika Road, niho ngagĩkorwo mathaa ma hwaĩ-inĩ, na wĩ mũnyite ũgeni. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Good night.